Nĩ morĩtie thirikari kũgacĩrithia ũgitĩri wao na gũthuthuria na gũikia ngono andũ arĩa maratabanirie ngero ĩno. Wanjeri wa Kariũki nĩ ena riboti ĩno makĩria. Nĩ aikari a Akwi Subukia arĩa maikaraga mũhaka-inĩ wa icigo mbunge cia Subukia na Rongai maihũrĩtwo nĩ kĩmako thutha wao gũkora mwĩrĩ wa Wanjirũ Ng'ang'a, mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 20, ũtetwo kĩhinga-inĩ kĩmwe mũkĩra-inĩ wa barabara. Wanjirũ ararutaga wĩra wa makanika kambĩ-inĩ ya wonjoria ya Gĩboronjo iria ĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Thubukia mbere ya atũnganĩte na gĩkuũ gĩake hwaĩ wa ira. Ti rĩa mbere gwĩkĩka ciĩko ta icio, ona haha rũĩ he mũthuri woragĩirwo na haha, na kĩũndũ kĩu gĩgĩthiĩ gĩthirĩte o ũguo. Rĩu tũkũragia thirikari okorwo no ĩingĩrĩre handũ haha, mwena ũyũ wa Rongai ũrorwo mũno. Haha ikuũ iria ciĩkĩkĩte ti nini na nĩ njũru mũno. Aikari mwena ũyũ nĩmakũmithĩtie gĩko gĩkĩ kĩa ũnyamũ rĩu makĩenda thirikari kũgacĩrithia ũgitĩri mwena ũyũ. Nĩ tũroria andũ a wendi mwega na thirikari hamwe atĩrĩrĩ, tũgũtũra tuonete mathĩna maya nginya rĩ? Ũyũ uma wa kana na tũtiũĩ rũciũ nĩ kwaũ. Rĩu tũgakĩhoya andũ arĩa othe meka investigation rĩ, matũrehere riboti tũkĩmenye nũ agĩthamanagie na njera, tũtige kuona ũndũ ta ũyũ rĩngĩ rũciũ, tondũ ona ithuĩ twĩna ciana tũrarera. Oho aikari aya nĩmaugĩte ihĩnga iria irĩ barabara-inĩ iria iratuĩkania matũũra-inĩ mao nĩ imwe cia itũmi iria cihũngĩrĩirie ũhagũku wa ũgitĩri mwena ũyũ. Handũ haha ũguo nĩ hakoretwo hena guoya mũru mũno, kuma kona ĩno ũguo ũgaikũrũka ũguo ũhũre kona ĩno ĩngĩ haha kĩanda ũtanakinya ndaraca, hena guoya wĩho mũru mũno tondũ nĩ na ngwĩciria ona mũkĩrora nĩ mũrona bara nĩ ĩgĩte mahuti mũno. Mbeũ njĩthĩ nĩ morĩtio gwĩthemana na njohi na ndawa cia kũrebia kuona nĩ imwe cia maũndũ marĩa macũngĩrĩirie ciĩko ta ici. Andũ memenyerere mũno anake aitũ, nĩ tondũ ndawa ici cia kũrebia nĩcio irehete mathĩna maya na ũnyui wa bangi, tondũ andũ acio marekire ũguo ti atĩ nĩ andũ mena ũgima wa hakiri. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma itũũra-inĩ rĩa Akwis gĩcigo mbunge gĩa Thubukia kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Wanjeri wa Kariũki. Rĩu a Kenya no magũre hinya wa thitima kuma kũrĩ kambuni kĩũmbe cia gũciarithania hinya wa thitima, ũndũ ũrĩa ũkirie kũrehe ũcindani mũnene gatagatĩ ga kambuni kĩũmbe na kambuni ya ũtambia wa thitima ya Kenya Power. Kũhĩtũkĩra watho mwerũ wa hinya wa kũhũthĩka ũrĩa ũrĩkĩtie kũhĩtũkio, rũhonge rwa EPRA nĩ rũthukĩirwo ũhoti wa kũramata thũgũri ĩno, makĩria athondeki a hinya wa thitima na ahũthĩri aguo. Mwandĩki witũ wa Mbui wa Njũgũna nĩwe wĩna riboti ĩno. Nĩ gĩikaro kĩrĩa kĩharĩrĩirio nĩ anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa hinya wa thitima kĩrĩa kĩhũthĩkire kwarĩrĩria makinya merũ makĩria harĩ ũciarithania wa hinya wa thitima na ũhũthĩri wacio. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ kĩrĩa kĩharĩrĩirio nĩ ngwatanĩro ya anyiti itemi rũhonge-inĩ rũrũ ya ESAC na rũhonge rwa kũramata thogora wa maguta na thitima rwa EPRA kĩahũthĩka kwarĩrĩria watho mwerũ wa hinya wa thitima ũrĩa rĩu wĩtĩkĩrĩtie kambuni cia andũ kĩũmbe gũciarithania hinya wa thitima na gũcoka kwenderia Akenya, ũndũ ũrĩa hau kabere ũtaretĩkĩrĩtio kambuni-inĩ cia andũ kĩũmbe. CNI isn't just good for Kenya. It positions us strategically in the world moving towards ESG compliance, carbon border adjustments. So our members will actually benefit from being able to do the business of power. Remember, the private sector comes in to kind of support the work that the government is already doing through agencies like KenGen. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya ESAC Tom Aluru, ikinya rĩrĩ nĩ rĩa bata harĩ gũtigĩrĩra rũhonge rwa gũthondeka hinya mũiganu wa thitima rũtirĩ na ũtingiaru, ũndũ ũrĩa nĩ kĩguni kũrĩ Akenya kĩũmbe na iganda iria irabatara hinya wa thitima kwa ũingĩ. The Energy Act today allows for also competition on the distribution side. And I know most Kenyans, when they think electricity, they think Kenya Power immediately. So the law actually provides for you to be able to compete with Kenya Power. There are still some pending reforms that would properly activate that. So we just need to push on those reforms. Aruru no atarĩirie atĩ ikinya rĩrĩ nĩ rĩgũteithĩrĩria hanene harĩ gũtigĩrĩra thirikari ndĩnaitĩrĩra mbeca nyingĩ harĩ tabarĩra cia ũciarithania wa thitima, Kuona igũkorwo ikĩhũthanĩria wĩra na rũhonge rwa andũ kĩũmbe, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene rũhonge-inĩ rwa EPRA Daniel Kiptoo. We as a nation have a certain pool of money that we have to efficiently allocate to all the things we need to do, healthcare, etc. So there is issues come such as infrastructure, electricity, require additional capital that the state might not be able to produce right now. So that's where the private sector comes in. C&I is really working to first to be able to plug the gap in terms of getting power to those who don't have access, because the first conversation is an access issue. The second one is introducing issues of reliability and quality of supply and service. Ona kũrĩ ũguo, Kiptoo nĩ atarĩirie bata wa gũthundũrwo kwa mawatho ma kũramata thũgũrĩ ĩno. The C&I space, today we've been in a space where we've allowed the industry to grow. But eventually we need to regulate, because today when you make an application for C&I, as I said, our licenses are gratis. But when it comes to inspection to ensure that the quality of work is done is up to standard, to ensure we also protect consumers, would it require the regulator to invest both human resources and financial resources. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Na rĩu Akenya nĩ meyumĩririe kũndũ gũtiganĩte gũkũngũĩra mambura ma thigũkũ ya Easter, ona gũtuĩka ti namba nene ya Akenya mekwĩyumĩrĩtie kũndũ gũtiganĩte kwa ikeno. Amwe ya onjoria maugĩte wonjoria ihinda-inĩ rĩrĩ ũkoretwo na moritũ, kuona Akenya aingĩ marateta gũtirĩ na mbeca na ngarama ya mũtũrĩre nĩ ĩthiĩte igũrũ. Wangui wa Mũirũrĩ ena riboti ĩno. Ta mũtugo rĩrĩa kũrĩ na mambura o mothe ma thigũkũ, Akenya nĩ meyumagĩria kũndũ gũtiganĩte gwa ikeno nĩguo gũkũngũĩra. Na ũmũthĩ Akenya nĩ meyumĩririe kũndũ gũtiganĩte gũkũngũĩra mambura ma thigũkũ ya Easter, ona gũtuĩka no namba nini tu ĩkwĩyumĩrĩtie. Mũkawa-inĩ wa Afro Sayari mwena wa Bypass, ciana iria ikwĩyumĩrĩtie nĩ cigĩire na mweke wa gũthaka mĩthako ĩtiganĩte, amwe a aciari makiuga o mũciari abatiĩ gũkorwo na ũkirĩrĩria ona rĩrĩa aga ũhoti wa gũtwara ciana kũndũ gwa gũcera. Kuna watoto wamekuja kucheza and tuna anticipate watoto wengi bado wataendelea kukuja. Tumefurahia kuwaona na during this Easter holiday tungetarajia watoto wengi sana, tunawatarajia, yes. Alafu pia tunataka kuwelcome watu wakuja washerekee Easter kwetu. Umuthi namba ya andũ ti ũrĩa ĩrakoragwo hau ũguo kabere, na ngũriciria nĩ kũringana na economy ya bũrũri harĩa ĩkinyĩte, no nĩ tũratanyĩrĩra gũgĩkinya mathaa mau mangĩ ma hwaĩ-inĩ, tondũ kĩrĩ na ndumo ya Waithaka wa Jane, nĩ tũgũkorwo namba ya andũ ĩkĩongerereka. Mungu ndo huwa anapanga, na kama yako si leo, kesho yako itafika. So kwa tuvumilie, ka pia mimi navumilia pia saa zingine. Naona leo niko hapa juu nilivumilia the other days. Mũkawa-inĩ wa Gravity ũrĩa ũkoretwo ũkĩrehe mĩthako mĩgeni ya ciana na maũndũ matiganĩte ma gũcanjamũra ciana, aciari nĩ mekũrehete ciana ciao. Hii biashara yetu imekuwa unique. So we normally have new activities every time. First of all, we started the Gravitron. It's the only machine here in Africa, the Gravitron machine. You should taste it. Ukiingia hapo ndani ikianza kuzunguka, gravity inapotea hapo ndani, so mnakaa ni kama mko space. Then tuko na artificial swimming pool yenye iko na, there's a new foam inapuliza hapo, yani inaleta hiyo hamu ya kuswim. Also tuko na hizi the things behind me here. So these are the latest. Kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park onakuo gũtiuma na ũingĩ wa andũ ta mũtugo, onjoria nini mwena ũyũ makiuga marĩ na mwĩhoko mũingĩ nĩ ũkwĩyumĩria. Nauza cotton candy, ile sweet ya pamba. Leo tulikuwa na expectation ya a lot of people but hawajafika leo. So wale wenye bado wako nyumbani wakuje sherehe kesho ama hata kama ni Monday. Saa hii kutoka asubuhi niko na only 50 bob. Na in case kama kazi iko poa, by now unakuwa na kama 1000 ama 15 hapo. So leo ni kugumu. Uchumi ni kama imefinya wazazi kidogo, ni kama school fees inafinya wazazi kidogo, so ndo mzazi tena akuje hapa spend almost 1000 inakuwa ni ngumu, kwa sababu after Monday watu wameanza kujipanga school fees na maisha pia imepanda juu. Onjoria aya maigithĩtie biacara-inĩ cia mĩkawa maugĩte wonjoria wa rĩu ndũngĩringithanio na mĩaka ya hau kabere, kuona ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ na moritũ matiganĩte. Nĩ kũrathiĩ gũkĩyũkagĩrĩria. No nyingĩ nayo gũgagĩkorwo mwena wa mũkawa maũndũ magakorwo expenses ci igũrũ nĩ tondũ noguo maũndũ marathiĩ makĩongererekete. Mathogora ma indo nyingĩ nĩ mongererekete na magakorwo nĩ mara affect operation nyingĩ mũno cia mũkawa. Ona gũtuĩka nĩ mambura ma gũkũngũĩra thigũkũ ya Easter, onjoria matigĩtwo na ũkunderu wa mĩhuko kuona Akenya matiĩyumĩrĩtie na njĩra ĩgwete gũkũngũĩra mambura maya. Ngĩribotera Kameme TV kuma kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ. Na riboti ĩyo ya Wangũi wa Mũirũrĩ nĩyo ĩgũtũhingĩra mohoro maitũ kwa ihinda rĩrĩ. Ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Nĩ tũcemanie rĩngĩ wona ciahanda thaa 3 nĩ ũndũ wa riboti ici na ingĩ nyingĩ na njĩra ndikandikĩru. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko auma Nyambura wa Wamũca, niĩ njĩtagwo Mũmbi wa Chege. Kameme TV, Muthegi wa rũrĩrĩ. Get Africa's best entertainment anytime, anywhere. Bazinga. And now for even less. That's what we're here for, duh. With DSTV Stream and Safaricom Home Fiber.